Ya Taifa Leo irauga kiambiriria kieru gatagati ka Azimio la Umoja Coalition na Kenya Kwanza. Kwena mbica thaka muno haha ya Kalonzo Musyoka magithanĩtie na Kimani wa Ichung'wa nĩo matongoretie mĩahũ yerĩ, na rĩu nĩ kũrĩ maũndũ 10 marĩa maratuĩka atĩ thutha wa gũkorwo kũgĩte na ndũgamano rĩu nĩ maratĩkanĩirie atĩ nĩ megũkorwo magĩikara thĩ na maratarĩria maũndũ marĩa mekwambĩrĩria kwarĩrĩrio. Ũhoro wĩgĩmaine obici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro na mbeca iria irĩramataga obici ĩyo irĩkoragwo ciumĩte kũrĩ mũingĩ. Ũhoro wa gũtuĩka atĩ commissioner a IBC erũ nĩ megũcagũrwo. Ũndũ wa gatatũ nĩ gũtuĩka atĩ nĩ gũkĩrĩ na obici ĩrĩa gũkorwo ya mũnene wa kana mũnyabara wa CSs kana ma ministers nĩ gũkorwo ĩgĩtuĩka nayo nĩ gũkorwo ĩkĩigwo. Nĩ gũkorwo na andũ marĩa mekũrora maũndũ megemaine ngarama ya mũtũrĩre nĩ tondũ nĩ ĩkoretwo igũrũ na nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa ũrekĩrirwo mũno kũrĩa kwa Azimio. Ũhoro wĩgĩmaine thirikari gũtuĩka atĩ rĩrĩa kwamũranwo Akenya nĩ marĩheagwo mĩeke ĩiganaine gũtarĩ gũthutũkanio. Ũhoro wĩgĩmaine atĩ we watonya na kĩama kĩna gũtiagĩrĩire nĩ gũka gũtahwo andũ arĩa marĩ a kĩama kĩanyu rĩrĩa mwatuĩka mwĩ kũrĩa bunge. Ũhoro wĩgĩmaine na kũrora gender rule nĩ wĩkĩrĩirwo. Ũhoro wĩgĩmaine mĩario ya atĩ gũkorwo ĩkĩoya thikũ 60. Ũhoro wa kũrora werũ, ũhoro wa mĩhaka na ya ũgai wa kana mĩhaka ya bũrũri. Ũhoro wĩgĩmaine na kĩgĩna kĩa National Government CDF gũtuĩke atĩ nĩ wekĩrwo gatiba-inĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maratuĩka atĩ mekĩrĩirwo mũno thĩinĩ wa mĩario ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrĩrwo. Nĩ mekwamba gũthiĩ mbũrĩki nini macoke macokererie mĩario ĩno.